Sekondi ciaku 30 mũndũ ũgwĩtwo Mama Njeri cirambĩrĩria thaa ici 30 seconds. Sekondi no irathiĩ. Sekondi no irathiĩ. Go. Maĩ ma gwĩthamba. Ngorwo ngĩtarĩrwo ndagĩka. Sekondi. Kabai ga gũkua. Na sekondi 30 nĩ ciathira. Mũnengere mic. Kĩ wĩkaga? Mũici. Ũcio nĩ mũici. Hey, reke njuke ona nĩ ndĩrona mũici tondũ. Kĩndũ wa niĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũgĩ. Kairĩtu tarũgama nĩkĩ gĩatũma ũthakare ũguo bigĩrĩa njega ta wairimũ njoki na waithĩra ona ũngĩe namba nuthu ndirona ta ikĩrega ciingĩ ithathatũ ndũkanengera twacemania na mawe kairĩtu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainũka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe na mawe kairĩtu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainũka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe. Njĩtagwo Toni gwitũ itũra rĩa Gĩthũngũri na ti maheni njĩtĩkĩria ngwĩtage sweetie ngwĩtage baby onanagio gaita maithori na twahikania tũgĩtwo na dadi na mami na mawe kairĩtu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainũka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe na mawe kairĩtu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainũka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe. Philip Epic Emporium Ngeithĩria Dama wa Mobile Spares. Ĩ wona wanyenda ngũhe kĩrĩa gĩothe wendaga tiga kũmaka ona gwaka ithuĩ no tũgaka acio makwendaga reke maigue mwana wa ngata rĩu ena ngatha makĩrĩra ithuĩ no kũmatha na mawe kairĩtu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainũka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe na mawe kairĩtu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainũka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe. Wambogo Auto Spares Nyahururu. Andora maitho wone no ihũa rĩa ngoro rĩorĩ wa ngoro kwĩroragĩra ngona toro nĩguo wĩtĩkie nĩ niĩ ndĩrĩthiaga thoko kũgũra tũindo na ndikamakio nĩ mũhuko na mawe kairĩtu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainũka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe na mawe kairĩtu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainũka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe. Tony wa Bon Plate Ngeithĩria Jeje Mũrĩgĩ. Kairĩtu tarũgama nĩkĩ gĩatũma ũthakare ũguo igĩrĩa njega ta wairimũ njoki na waithĩra ona ũngĩhe namba nuthu ndirona ta ikĩrega ciingĩ ithathatũ nĩũkanengera twacemania na mawe kairĩtu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainũka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe na mawe kairĩtu ĩno Nĩyo thimũ yakwa wainũka hũrĩra tondũ kuona matandarwa nawe. Mato Max ngeithĩria wa kwĩrwo. Kadevika mareve uraibu Sonia. Mwiroreri mwede, mwiroreri mwede, mpenzi mtazamaji wa tabarĩra ĩrĩa wendete mũno makĩria ya Kĩndũ wa Niĩ nĩ mũthenya ũngĩ. Reke ngwĩre, oi oi oi, no reke ndige kwaria, ndikwaria mũno. I'm not talking. Siongei sana. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui, ngakũkaribisha mũno makĩria kũrĩ ceceni ya Ithaga TV na mũno makĩria tabarĩra ya Kĩndũ wa Niĩ. O toguo ũrona gũkũ nĩ gwa Kĩndũ wa Niĩ, na tũrĩ na ageni matiganĩte a kuma kũndũ gũtiganĩte. Twĩ na ageni a kuma kũrĩa Ruiru na ageni a kuma kũrĩa Rĩabai, na marehetwo nĩ jeshi yao yothe. Ta rĩu ũkĩrora haha ũguo, nĩ ũrona ĩno nĩ ĩtagwo jeshi witness. Anga ndĩrerirĩria gũcoka kana. Ta imagine ũguo gũikara ũguo tu, ona ndarĩ kũu, hana ndarĩ kũu. Getagwo Jerry. Gokĩte kaugĩte voucher ainũka kwao. Na hena kangĩ haha getagwo Shiko, kahorerete oro wega, kana mĩaka ĩno ĩrĩ karatũrorera harĩa. Rĩu ũmũthĩ ndiramenya gũgũthiĩ atĩa, nĩ tũkuona gũgũkorwo gũgĩthiĩ nĩ amu twĩna baba na mama Shiko na baba na mama Njeri. Ũguo gũgũthiĩ atĩa? Tuikare ũguo twĩrorere. Ririkana tabarĩra ya Kĩndũ wa Niĩ ĩkoragwo yumagarĩtio nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors. Tiga nĩ kambuni ya AMG Realtors, andũ aya matingĩrĩ ũguo, ona matingĩrainũka na voucher, tondũ nĩ AMG maheanĩte, matingĩrainũka na iheo iria tũkũmahe ũmũthĩ, na nĩ nyinga nyingĩ tondũ nĩ AMG maheanĩte. Andũ aya nginya nĩ atuge, matugĩtwo nĩ a? Nĩ kambuni ya AMG Realtors. Ona ikombe icio ũrona haha ũguo cigĩtwo oro ũguo nĩ cia AMG Realtors, nĩ arore wega. Rĩu ũrĩa ngũkwĩra rĩ, kambuni ya AMG Realtors mendagia mĩgũnda na makwĩra gũtuĩke mũigithia mũgĩ. Nĩ amu gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩrĩ ta kũigithia tĩri-inĩ. Ta imagine wĩ hau nyũmba ũgĩikara ũikarĩte ũguo ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, ndĩna kamũgũnda handũ. Mũno makĩria atumia, tũchangamke. Ta rĩu kwĩna mĩgũnda mĩingĩ mũno makĩria. Kwĩna nginya mĩgũnda ya from 150,000, 120,000 yambatĩte kũringana na kĩ? Na mũhuko waku na kũrĩa mũgũnda ũrĩ. Ũrĩa ũrabatara gwĩka nĩ kwaranĩria hamwe nao, nĩ amu ona nĩ magũtwaraga site visit for free. Na marĩhi mao mothe nĩ all inclusive. Rĩu ũrabatara gũkorwo ũgĩka rĩ, nĩ kwaranĩria hamwe nao. Ona we wĩ diaspora, nĩ ũreyũria atĩrĩ, rĩu nĩguo kwagĩire, ndikwenda kũmeta ũguo, nĩguo kwagĩire, kambuni cia Google, kambuni cia Wara, nĩ kambuni ĩrĩkũ ingĩigithia yao nayo harĩ mĩgũnda? We wĩ diaspora, we wĩ Canada, we wĩ UK, we wĩ USA, kũndũ guothe, we wĩ Gulf, na nĩ wĩigithĩtie, nĩ wĩna tũbeca ũrenda kũigithia ũgũre mũgũnda, nĩ amu by the way gũtirĩ security njega ta ya mũgũnda. Nĩ ngũkwĩra ũhoro wa ma mama, kambuni ĩrĩa njega ũngĩigithia nayo nĩ kambuni ya AMG Realtors. Kambuni ya AMG Realtors matirĩ ũcuke, ũrĩrĩria ũigue, ũrĩrĩria ona maceke nenda-inĩ ciao ciothe cia ũkinyanĩria, ta wambĩtie harĩa Facebook ona website-inĩ yao www.amgrealtors.com, kana mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba ya 0796 888 555. Mahũrĩre thaa ici, mahũrĩre mere atĩrĩrĩ, by the way moyaga thimũ mathaa mothe 24 hours. Mere ndaigua mũkĩgathĩrĩrio harĩa ha Kĩndũ wa Niĩ nĩ Wanja wa Wambui, ndĩrenda kũgũra mũgũnda. Megũkũ invite wabici, nĩ amu nĩ marĩ wabici AMG Center ngoroba ya gatatũ harĩa barabara-inĩ nene ya Thika Road, na woka rĩ ona nĩ ũngeithie tigo, yani yani kujeni katũigithie tĩri-inĩ. Rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ, tũtanathiĩ mũno rĩ, twambe tũthiĩ kwao mĩciĩ, tũmenye energy ĩyo menayo haha rĩ, kana yambirie harĩa mũciĩ, kana nĩ haha makinya studio maigua hĩ, na nĩ mavocha ĩno nĩ yama. Tũthiĩ mũciĩ tũmamenye, tũmenye maumĩte kũ, tũgĩcokereria rĩ, wah, nĩ ma ngwĩhoka gũtikũnyitana ĩ. Tũmamenye. Tunarudi. Right, mwiroreri mwende wa ceceni ya Ithaga TV hatari undu tanganja nie njethete njira na nikio ndauga atiriri guku ti kwendwo ni kuhuthirwo. Anyway, ni twakinya guku twi Vision Park mwena wa Ruiru, reke twambe tuguthaguthe tuigue kana ni tukumenya aria me guku. Uti guku he ndie ndiratiga kura njira. Anyway, he gacui ndona hau. Anyway, I got a side chick. Yeah. Kethutonye ritwa riakwa nĩ Gaturu wa Njeri rĩ nĩ ikereka rĩkinyanĩru rĩa kĩndũ wani na tondũ ndona nĩ twahĩtia njĩra rĩ Kenya nĩ tũkũhĩtia kana nĩ tũkũhĩtia haha twahĩtĩria haha tũmenye he maũndũ maratũrũmĩrĩra. Yeah. Hodi ene kuo ah atirĩrĩ kuhana atia gutire na uru ai tũtigĩkinyire nĩ mwakinya mwe karibu muno kĩndũ waniĩ kĩndũ waniĩ ĩĩ kĩndũ waniĩ gũkũ ekuo yes na nĩ ngũhĩtĩtie njĩra ngũgũthagũthĩte harĩa aca nĩ gũkũ nĩ gũkũ ĩni haiya na rĩu rĩ ndũkĩmwĩte na nĩguo wagĩthakara njamba sawa sawa mbure mwĩte ĩĩ mwĩte njigire ũrĩ mwĩte kana tũthiĩ nawe no mwĩte tume o haha twarangie ĩni. Ah, exactly. Yes. Rĩu rĩ, ndaigua mwega ndageithagio rĩmwe. Reke reke tũhurũkĩre haha. Na nĩ mwathakara mũno. Anga nĩ mũkũmenyaga mathaa maitũ tũgũkĩo nĩguo tũmũrĩkwo nĩ riũa tũmenyane. Exactly. Rĩu rĩ, thengia wa kũra kũu guothe na kĩndũ waku nĩ ũka. Okay. Tambe ũtũconfirmĩre gũkũ twĩkũ na tũcerete kwa mũthuri wĩtagwo atĩa. Okay, gũkũ twĩ thĩinĩ wa Gatũmora Ward. Vision Park area sasa na thĩinĩ wa Ruiru na kwa gũkũ nĩ kwa mũthuri ũgwĩtwo Moses Mungai. Moses Mungai. Yeni. Na niwe. Na nĩ niĩ. Ĩni. Ah, exactly. Yes, yes. Kũreke atũgeithie. Kĩndũ yakwa nĩ amũgeithie. Ũmwĩtaga atĩa? Ndĩmwĩtaga baby girl. Ndaigua agwĩta baby girl. Ndũgĩtũgeithie no twĩre marĩtwa maku. Marĩtwa makwa njĩtagwo Ruth wa Ngũi wa Kĩmani na Mungai. Na Mungai. Mungai nĩ ũyũ nĩwe mũthuri wakwa. Ĩ Kĩmani. Kĩmani nĩ baba. Oh, he bata tũkarĩkia nĩguo. Nĩma. Exactly. Rĩu rĩ mũkoretwo kĩhiko-inĩ kwa ihinda rĩigana atĩa? Mĩaka 2 na ĩrorete mĩaka 3 rĩu. Oh, wonderful. Mĩaka-inĩ ĩyo 3 rĩ, Mr. he matunda o mothe? He matunda o mothe. Aya. Ndĩna kana ka mĩaka 2. Ehe. Getagwo Abigail Wanjikũ. Ĩni. Koguo we ndwakomereire matũ. Mĩaka ĩno 2 nĩyo utilize. Mĩaka ĩno 2 nĩ ithondekete. Ĩni. Aya. Rĩu baby girl ĩno yaku rĩ, mwamenyanire rĩ na hihi nĩkĩ gĩa gũkenirie harĩ yo? Baby ĩno yakwa twendanire mwaka wa 2019. Tũgĩikaranga ũguo kĩwendo-inĩ. Twendi rĩ kĩkiuga reke njoe mũndũ nyinũkie. Ĩni. Nĩkĩ kĩa mwanya wonire he baby ĩno nĩguo nĩyo? Kĩndũ kĩa mbere rĩ ndĩrendaga mũtumia mwĩtigĩri Ngai. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere ndamwendeire. Nĩ etigĩrĩte Ngai. Ĩni. Na rĩu ningĩ no amenya ndũngĩkĩetha kĩndũ gĩtagũkenia. Ĩni. No mũhaka gĩkorwo nĩ kĩrakenia maitho. Ĩni. Na mũndũ rĩrĩ nĩ ũkĩerewa ũrimũ wakwa. Ĩni. Koguo nĩ arĩ auga ũrimũ wake nĩ arĩ ka ũrimũ? Etikana nĩ ũguo. No kawaida ũrĩa mũthuri akoragwo. Ĩni. Nawe nĩkĩ wonire he njamba ĩno tondũ nĩ akiuga yo he maũndũ yonire rĩ we nĩkĩ wonire ũkĩmĩtĩkĩra? Ũkĩmĩrora ũguo nĩ njamba kĩrũgamo. Nake rĩ nĩ arĩ wendo mũingĩ. Ha wendo rĩ nĩ akoragwo naguo mũingĩ. Na ningĩ rĩ hagwĩtigĩra Ngai nĩ etigĩrĩte Ngai mũno mũno. Nĩ tũke haha gwĩtigĩra Ngai nĩ ndaigua nĩ mwĩnyitithanĩtie no tungata na gũkuhĩrĩria Ngai. Ndiĩ kana mũtungataga kanitha ũrĩkũ? Niĩ thiaga Harvesters nake nĩ wa ACK. Harvesters na ACK. Atĩrĩ mũhotaga atĩa atĩ Harvesters na ACK na mũgaikara hamwe na mũkaiguithania? Gwĩkaga ũguo ĩ andũ nĩ kũerewana. Ngĩmũhikia no amenya arĩ wa Harvester. Rĩu ndamũrehe ACK no amenya kũrĩa nĩ kwa mĩtaratara. Nĩ aramirwo nĩyo. Ngĩkĩmwĩra harĩa ngoro yaku ĩkũiganĩra rĩ thiĩ tondũ tũrahoya Ngai ũmwe. Ĩni. Ah, hau nĩ hega. Na rĩrĩ mwĩtiragia atĩa maũndũ marĩa mamũkoraga maritũ kana inyuĩ mũkoragwo mwĩnyue mũticemanagia na mĩikũrũko? Nĩ tũcemanagia nayo. No wega nĩ kũiguithania na kwaranĩria. Kwaranĩria nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Mũngĩikara thĩ mũkaranĩria mũkaiguithanĩria kĩrĩa kĩoka mũkaranĩria na mũgacobu. Kĩu nĩkĩo gĩa bata. Bas auga kĩndũ gĩa bata. Gĩa bata kĩnene mũthenya ta ũmũthĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ nĩ kĩndũ waniĩ shopping voucher ya 1,000 2 3 4 5 na Januari ĩkĩinĩkĩrĩra. Atĩrĩrĩ voucher ĩyo nĩ ũrona kama ũkũinũkia? Ah, voucher ĩyo nĩ tũrainũka nayo. Wĩna ma? Ĩ nĩ ithuĩ tũroka nayo. Ĩni. Ũrona tarĩ kĩ gĩkũmũteithia mũinũke na voucher ĩyo? Nĩ tondũ nĩ tũmenyanĩte na ningĩ twaranagĩria mũno. Right, mwĩroreri wa ceceni ya Ithaga TV na mũno makĩria wa nja wa Wambui nĩ weiguĩra. Reke twĩke atĩrĩrĩ, reke meharĩrie tũke studio tuone kana voucher ĩgũka mwena ũrĩkũ. Ĩgũka mwena wa Mũngai. Ngai. Exactly, twende kazi. Right. Mwiroreri mwende wa ceceni ya Ithaga TV muno makira ceceni kana tabarĩra ya kĩndũ wa niĩ nĩ twacokereria ta maka rĩngĩ gesku ta makaria bai hihi andũ aya anga nĩ matwendete mũno kuma kũrĩa ũguo rũirũ rĩu twoka tũkĩte rĩu ningĩ twĩrĩa bai tũkĩrĩ ageni a mũthenya wa ũmũthĩ a mwena ũyũ ũngĩ rĩu a mwena wakwa ainũkia a mwena wakwa nĩo macindaga no kaĩ gũtirĩ mũndũ nyendagĩrĩra ĩ tuone kana nĩo marainũkia voucher kana nĩ arĩa a mwena ũrĩa wa Gaturu wa Njeri ũguo toro nĩ gũkũ tũkũingĩra nĩguo tũmenye marĩtwa mao na kũrĩa maumĩte ĩtiguo twende. Nene kuo ũhoro tumĩte kwa kĩndũ wa niĩ. Nĩ inyuĩ mũrenda gũthaka mũthako? Ĩ nĩ ithuĩ tũrenda gũthaka mũthako ũcio. Tondũ ndĩrirwo nĩ mũrango wa kerĩ na ndihĩtĩtie. Thank you. Aya umagarĩte ũguo? Wĩ ndũngiuma wĩ ika? Aca ndingiuma ndĩ ika akĩrĩ ta rais na voice wake tũtitiganaga. Sawa, sorry. Atĩrĩrĩ, ha marĩtwa marĩa me kĩbandĩ-inĩ nĩ marĩkũ? Njĩtagwo Samuel Kamau aka Kamwanje Junior tondũ ndĩ artist nĩ nyinaga. Ũrĩa ugaga gũtirĩ wendo wa ngoma wendo ũcio wĩkuo ĩ ndawonire na maitho nginya ngĩtua itua ya gũtũra ta mũbĩa andũ he njũgũma ĩ hatihũthagĩrwo mũguĩ. Atĩrĩrĩ, kĩndũ wa Kamwenje Junior, ũhoro waku? Ni nini Njeri? Ni nini? Mama Njeri? Yes. Twendete ũhoro wa voucher. Tũmĩneane kana? Voucher nĩ tũrainũkia. Mũrainũkia? Yeah. Nĩ mwaine kũigana? Ĩ. Ũrĩa tũgwĩka rĩ, tũgũthiĩ tũingĩre mũthako-inĩ. Ĩtiguo? Right, mwiroreri niĩ rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui reke tuone kana voucher ĩrathiĩ mwena wa Ruiru kana ĩrathiĩ mwena wa kũrĩa gũgwĩtwo Rĩabai. Oho reke tũmaririkanie mawatho ma mũthako wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mawatho ma kĩndũ wa niĩ nĩ atĩ ũracokia ciũria cia max 5 na sekondi 30. Oho o ta ũrĩa ngwĩraga kama kawaida kwĩna mũthako wa ciĩko ũrĩa ũkoragwo wandĩkĩtwo tũratathi-inĩ nĩ ũratuona oro ũguo tũgakunĩkwo oro wega no ũkore handĩkĩtwo mbĩa ũngĩka atĩa ta mbĩa na ciĩko nginya mwendwa waku amenye nĩ mbĩa no ũkore handĩkĩtwo gaturu sorry yes ũngĩka atĩa tako nginya ũmenye nginya mwendwa waku amenye nĩ gaturu. Oho watho ũngĩ nĩ atĩ gũtirĩ kweherera mwendwa waku na njĩra o yothe kana kũmuonia na ciĩko nĩ amu waya gwĩka ũguo kĩũria kĩu gĩgũtuĩka disqualified. Na oho point ciothe cirĩ out of 50 na no wega kũmera atĩ ũkoragwo na option inya cia gũcokia kĩũria either nĩ niĩ nĩ mwendwa wakwa nĩ ithuĩ ithuerĩ kana hatirĩ. There are those four options. Nĩguo mũndũ ndagatwĩre atĩrĩrĩ nĩ tũmũringĩrĩirie gũcokia ũrĩa gũtagĩrĩire bata nĩ matwĩre ũhoro wa kĩ ũhoro wa ma. Ũrĩa tũgwĩka tũkĩingĩra mũthako-inĩ tuone nĩ amrainũka na shopping voucher ya ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ngiri 1 2 3 4 5,000 kuma kwa AMG Realtors. Twambĩrĩrie na mwena ũyũ tũmaite famĩlĩ ya Mũngai. Hey Mike, famĩlĩ ya? Famĩlĩ ya Mũngai. The Mungais. The Mungais. The Mungais makofi. Haya, famĩlĩ ya The Kamwenjes. Kamwenjes. The Kamwenjes. Ĩndo kĩigua Mr. Kamwenje akiuga hau nĩ mwana musiki. Ĩ nĩ arĩtũinĩra karwĩmbo. Nĩ kĩ areka ti koguo kana tũhutĩrie kamwe ĩtiguo tũhutĩrie kamwe tũtanambia. Oya mic ĩ Mũhutĩria karĩa ndĩrainire o rĩu kena mweri ũmwe rĩu thaa ici YouTube kaugaga atĩrĩ ndĩinire ũhoro wa airĩtu kaugaga atĩrĩrĩ we wa mũratha ĩ mwarimũ wa mataro ĩ wĩna JJ ĩ nĩngũmũtũma kĩama kũrĩ airĩtu aitũ ĩ ũgerie kũmatara ĩ mareka ciĩko ĩ ciratũconorithia mĩhumbĩre yao ĩ anjaga morie kĩũria ĩ magũcokagĩria ndureci our choice. Tigana na ithuĩ, achana na sisi. Achana na sisi. Ona korwo nĩ ngũmenyaga ũkũrĩkĩrĩria ũguo rĩ ndũngĩaina. Ah, tũmũrĩre makobi. Yes. No akigwa Mr. Kamwenje Junior, Junior itiguo e harĩa mwena wa YouTube. Family ya the Mungais, the Kamwenjes, the Mungais, the Kamwenjes, the Kamwenjes, the Mungais. Rĩu manio marainũkia voucher. Why? Na kaĩ nĩ tũrĩmenya ai. Na ndĩmaririkanie nĩ harĩ mũthako ũyũ ĩ. Haya, twambĩrĩria na mũthenya wa mũthĩ tũrambĩrĩria na athuri na tũrambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Mr. Kamau. Mr. Kamau ĩ. Eh. Mr. Kamau ĩ. Ah. Mr. Kamau ah. Ah, ya. Eh. Mr. Kamau ĩ. Eh. Ah. Ndani. Hey, sawa. Tigana nayo. Na ndigũkũria rĩngĩ. Mr. Kamau kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Ũthikĩrĩrie kĩũria ĩ. Ũria. Gatagatĩ kanyu inyuerĩ, nũ ũtanukaga irio na inegene? Nĩ niĩ. Mr. Kamau. Ndikũruta wĩra wakwa. Eh? Rĩu ndũgweterera. Ũrenda butwo wĩra. Eh? Gũtuĩkage gũkũ wĩra wakwa no kĩrĩa. Eh? Gũtanukaga atĩa we Mr. Kamau nawe inegene rĩrĩ othe? Ũguo. Eh, Mrs. Kamau. Gatanukaga atĩa? Eh. Nĩ mũnegeni? Piũ. Eh? Piũ. Manegene. Ĩĩ. Sawa. Sikũria kĩũria. Yes, anyway, andũ acio nĩ megwetera marks ithano. Eni, ona Njeri akĩmahũrĩra makobi. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr. Mungai. Mr. Mungai. Ya. Mr. Mungai ya. Ah. Mr. Mungai nĩ mwarimũ. No ũrĩa ahorerete. Eh? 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 Mr. Mungai athomithagia kũ? Ka tũtigane naho. Eh? Sawa tũthimĩre. No ti gym ĩ. Aca. Oh. Ĩ subject. Electrical installation. Jesus, tigana nayo. Yeah. Anyway, Mr. Mungai kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Yes. Ũthikĩrĩrie kĩũria. Mr. Mungai. Yes. Baba Shiko, Yes. rĩrĩa mwendwa waku atarenda ũndũ, akwĩraga kana akuonagia na ciĩko. Nĩ kũnjĩra njĩraga. Mwendwa Nĩ gũkwĩra wakwa. kwĩraga? Nĩ kũnjĩra njĩraga. Wĩna ma? Ĩni. Kai. Mama Shiko. Mama Shiko toya mic. Eh. Ũgũtwĩrĩte atĩa? Nĩ ciĩko nĩ gũkira ngiraga niĩ hakwa. Eh. Kai, na rĩu nũ ũratũhenia? Nũ ũratũhenia? Ĩ nĩ gũkira ngiraga. Eh. No thutha ũcio no mũthiĩ mũrũe mũranie tiguo? Sawa. Ti sawa. Andũ acio nĩ makorwo magĩte marks ithano. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo mũndũ tũthiĩ mwena wa atumia kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mercy. Wanjirũ? Yes. Wanjirũ ĩ. Ĩĩ. Wanjirũ a. A. Wanjirũ ĩ. Ĩĩ. Ah, Wanjirũ a. A. Kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Yes. Ũthikĩrĩrie kĩũria tiguo? Yeah. Haya. Nũ gatagatĩ kanyu inyuerĩ ũhotaga kũhoreria ũrĩa ũngĩ na ihenya? Nĩwe. Nĩwe ĩ? Rĩu ndũgweterera sekondi ithire kana? Wĩna ma? Ndũgũcenjia? Haya, andũ acio nĩ megwetera marks ithano. Mũtigatire mũkĩhana mahagi gũkũ na inyuĩ. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruth Wango, Mama Shiko. Ĩĩ. Mama Shiko ah. Ah. Kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Gĩkĩ ma nĩ kĩhũthũ, ma gĩkĩ wagwa. Nĩ ndiũĩ. No kaĩ no kĩritũ ĩ. Gatagatĩ kanyu inyuerĩ, nũ wendete gũthiĩ Mombatha? Kĩ ũragĩtheka? Ũrĩ wathiĩ kana wendete? Kwenda. No ndarĩ athiĩ. Either way, no kuona tokorwo niĩ ndiũĩ, anyway niĩ ndũkaniĩ nĩnjũĩ harĩa ũrenda ngwĩre na ndirakwĩrĩra. Cokera atĩ mũndũ. Nũ wendete gũthiĩ Mombatha? Hatirĩ. Hatirĩ? Ah, hatirĩ? Hatirĩ. Hatirĩ? Hatirĩ. Mr. Mungai. Toya mic. Yes. No wendete gũthiĩ Mombatha? Niĩ. Nĩwe? Ĩni. Rĩu ĩrĩ. Mũtumia mũndũ ũgwĩtwo Mrs. Mungai. Nũĩ ũguo? Ndiũĩ. Ndũĩ. Ũngĩgũkorwo toĩ atĩa? Kamũikaraga nao. Atakĩria njĩra. Na nyangĩnjĩrĩte nĩngĩũĩ. Ĩhĩ we mũingĩraga nake nyũmba, mũkarĩa capa nake, mũkona TV nake, mũgakoma nake, mũgokĩra nake. Ndarĩ angwetera. Mr. Mungai, ũtwĩrire ũguo nĩkĩ na ndũrĩ wera mũtumia? Nĩkĩ mbaci ũtũrire tũrĩ a mbere? Oya mic. Nĩ nyendaga na ngoro yakwa. Mr. Mungai arauga nĩendaga na ngoro yake. Nona harĩa mũthako ũkagĩra? How well do you know your partner? Rĩu nĩwona? Korwo nĩ wamwĩrĩte rĩ, nona nĩ mũngĩagĩa max 5. Na no mwetereire haha i. Haha mũroka muoete. Mũrauga arĩa marĩ thutha. Nĩguo nginya nĩ mũrateithio. Andũ acio nĩ mate max 5. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr. Kamau. Mr. Kamau kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Mr. Kamau. Hello. No moko make matahotaga gũkindĩria mwĩ hamwe. Nĩ ndũkũreka sekondi 30 ona ndũkũreka njige karatathi thĩ menya kana nĩ ngũhũra makobi kana ndikũhũra. Nĩkĩo ũracokia na ihenya ũguo? Kawĩyũĩ atĩa? Nĩ ũrĩa woria. Rĩu Mr. Kamau rĩ, we na athuri aingĩ mirioni magana kĩrĩa rĩ, nĩkĩ mũrĩ acogothi ũguo? Nĩ tondũ tuombirwo tũcogothage no ti tũcogothagwo. Nĩkĩ Mũngai ũrauga? Atumia no tũragĩthoma na kĩndũ wa niĩ. Atumia tũgĩikare thĩ tuoe mabuku na tũramu tũkĩandĩke tondũ wa rĩrĩ. Rĩu ũkwenda twĩke atĩa rĩu Mrs. Kamau? Kũringana na kĩũria kĩu wacokia, ũkwenda twĩke atĩa ithuĩ? Tũmũhe hagi kana? Ithuĩ tũmũhe hagi? Oh, ithuĩ? Niĩ. Oh, we, ndũgĩkange. Na mũtigaikare mũno, nĩ ũguo. Andũ acio nĩ megwetera max 5. Haya, tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr. Mungai. Mr. Mungai, Yes. kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Nĩ mũthĩ nĩndĩrakũria ciũria. Ĩĩ njũria. Atĩ wĩ mwarimũ na niĩ nĩndĩrakũria ciũria. Tavotike. I want to address the nation. Ũmũthĩ nĩndĩroria mwarimũ ciũria. Yes. Mwendwa waku, gũthikĩrĩria, mwendwa waku nĩ mwĩkĩri spices irio-inĩ cianyu nĩguo gũcihe mũcamo makĩria. Mwendwa wakwa nĩ mwĩkĩri spices irio-inĩ. Nĩ mwĩkĩri? Nĩ mwĩkĩri. Biũ? Biũ. Mandũ aya mangai tũkũmeka atĩa rĩu? Tamba mũnengere mic. Mrs. Mungai. Atĩrĩrĩ. Nĩ tũgũconfirmĩte andũ aya nĩ mahikanĩtie? Maikaraga hamwe? Kana nĩ gũtũcheza maratũcheza? Ũtwĩrire atĩa? Ndĩmwĩrire ndiĩkĩraga kaingĩ tondũ we angĩrĩa spices mũno nĩ haha nĩ haturaga. Kai. Rĩu kũrathiĩ atĩa? Rĩu rĩ, rĩu nũ ũratũhenia? Nĩwe. Nũ ũrahenania? Okay. Togo he andũ agĩthimĩire na nyarimũ nĩ makoragwo na tũmaũndũ twao. Nĩ makoragwo na tũmĩbango twao, nĩ mamenyaga ciũria ciũkaga ũguo ũguo ũguo. Ĩtiguo? Andũ acio nĩ makorwo magĩte max 5 na mũririkane kwĩna shopping voucher ĩraheanwo oro ũguo free ya ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 5,000. Ũguo no wega ona ũkĩcokia ciũria hũthĩra sekondi ciaku 30 oro wega wambe gwĩciria anjĩri ũratũhe. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mama Njeri. Mama Njeri kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Twendo haya Mama Njeri, kĩũria gĩkĩ nĩ kĩhũthũ. Mwaka ũrĩa wathire wega harĩ mwendwa waku nĩ mwaka ũrĩkũ? Ndinanyita. Mwaka ũrĩa wathire wega nginya mwendwa waku akĩigua wow, nona tugaga that was my year. Warĩ mwaka ũrĩkũ? Warĩ 2013. 2013. Karĩ kĩ gwathire 2013? Nĩ kaũndũ ũngiuga Nĩguo ndaheirwo Kairĩtu gaka gakwa. 2013? Ehe. 20? 13. 20 20 14. 20. Nĩ hĩndĩ karanina mĩaka 2. Ehe, he handũ tũroranwo. 20? 2025. 2024. Oh, 2023. Oh. Nĩ hau marora. Nĩ orete 2013. 2023. Hau no harate. Hai. Hau wathiĩ atĩa we? Amen. Warĩkia kũhoya. Amen. Okay, mwĩmenyererei we. Nĩ mwĩroragĩra show nĩ muonaga hakinyaga haha. Niĩ ndionete gũthiaga na mbere. Anyway. Haya, andũ acio nĩ megwetera mark ithano. Nĩ amu nĩ wenda gwĩka atĩa? Oh, Jerry. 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 Ũmũthĩ Jerry nĩ aumagaririe aciari. Naigua hau hagwetwo ha 2013. Ah, 2023, sorry. Na nĩguo Mr. Kamau egũtwĩrĩte. Tathongai na gũkũ mbere tondũ nĩ mũraiya. Why are you stealing the exam? Na gũkũ mbere. Ĩni. Ona we Mr. Kamau. At least gũkũ nĩ ngoragwo na rũtha rwa gwathana. Ndauma haha ngakirio, ngahorera. All right. Andũ acio nĩ megwetera marks ithano. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mama Shiko. Mama Shiko, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Ũthikĩrĩrie kĩũria. Inyuerĩ mũnyitĩte uthi na cindano. No waingĩria na ihenya na e wa mbere. Nĩ niĩ. Ndũgweterera sekondi thire. Nĩ niĩ. Nĩkĩ waingĩria we wa mbere nĩkĩ? Tondũ niĩ haha gũtuma nĩ njũĩ gũtuma. Na kũingĩria uthi na ihenya. Atĩ kĩ? Ta rĩu ũguo nĩ kuga we ũngĩmũnengera uthi na cindano thaa ici ndangĩhota kũingĩria. Ti na ihenya. Ti na ihenya ĩ. Nĩ egũikaranga. Oh. Atumia aingĩ nĩ tũrĩ kĩheo kĩu. Ĩtiguo? Atumia aingĩ nĩ tũrĩ kĩheo kĩu. Athuri aingĩ matihotaga. Ndiramenya ndiũĩ nĩkĩ. Matihotaga. Haya, ũkwenda twĩke atĩa rĩu? Tũmoe hagi kana? Haya, nĩcio nĩ megwetera marks ithano. Kumanagia na hau tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr. Kamau. Mr. Kamau, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Ũthikĩrĩrie kĩũria. Mr. Kamau. Yes. Ithe wa Njeri. Hello. Ithe wa Njeri ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Mũtumia waku rĩ, nĩ arĩ tũmĩhang'o tũingĩ nyũmba wĩho? Ĩĩ. Ĩĩ. Tũingĩ biũ? Ĩĩ. Wĩho? Nginya ũkamũgucia ũkamwĩra ĩ nawe. Mĩhang'o ĩno ndĩkĩingĩhire mũno ndũgĩkindĩrie. Tũgagĩaka mũciĩ rĩ. Ĩĩ nĩ arĩ. Haya, tũigue kuma kwĩ Mama Njeri. Mama Njeri. Yes. Tũmĩhang'o tũingĩ rĩ, na we na atumia aingĩ bilioni 5 rĩ, nĩ twakĩ? Especially rĩrĩa mũthuri e hau. Mũndũ endaga kwĩhe tũmĩhang'o. It's about to go down. Nĩkĩ? Tondũ mũthuri by the way ndendete gũikara handũ he gĩko. So nĩ wendaga kũgeria ũrĩa ũtindaga tha ciana tiguo ũngĩtinda na mũthuri e nyũmba. Round ĩyo nĩ wahũra na ihenya mũno. Roundabout ĩyo nĩ wamĩgũtha kĩrĩa ĩ. Ona mũndũ akĩamba gũthiĩ kahora ũgacoka ũkahũra round kahora. Watũtwara ũũ. Straight harĩa ũhoro. Ũguo tũmĩhang'o nĩ tũingĩhaga. Tũmĩhang'o nĩ ndĩ niĩ hakwa. Nginya nĩ akũgucagia rĩmwe? Ĩĩ aganjĩra hurũka rĩu nĩ ũnogire mũno. Agacoka ageka atĩ mũgakĩhurũka. Ĩĩ macokaga makahurũka makarĩa irio. Ĩni. Haya, andũ acio nĩ megwatĩra marks 5. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr. Mungai. Mr. Mungai, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Yes. We? Mr. Mungai. Yes. Gĩkĩ nĩ gĩaku. Ũtwĩre ũhoro wa ma ĩtiguo? Ĩĩ. Ũthiaga Nairobi ta maita maigana mweri ũmwe? Nairobi? Maybe once in a month. Ta once ũguo? Yeah. Ũguo nĩ maita manini? Yes. Okay. Mama Shiko? Eh? Nĩkĩ ũragĩkena ũguo? Ũkwenda twĩke atĩa? Hey, sawa, kĩmaũrĩre rũhĩ. Ũcio nĩmegwatĩra maxi 5. Ririkana nĩ mũthako wa kĩndũ wa niĩ na mũthako ũyũ wa kĩndũ wa niĩ ũkaga gũkuonia ũthaka wa kĩhiko. Nĩ ũrakĩona ũrĩa andũ maraheana mahagi haha. We ugaga ndũkũhika, we ugaga ndũkahika, we ugaga ngathurie arũme nĩ nyamũ, eh? We ugaga arũme nĩ njegeni, eh? Ta rora ũthaka wa kĩhiko ũrĩa wĩ haha, maũndũ kwagĩra kwagĩra. Haya, tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mama Njeri, eh? Yes, Mama Njeri. Yes. Atumia. Mama Njeri kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Yeah. Ũthikĩrĩrie. No ũtigaga bafu ĩna mũhũyũ mũingĩ gatagatĩ kanyu inyuerĩ? Nĩ niĩ. Nĩwe ii? Mr. Kamau reke ngwire. Eh? Warikara tũkĩreha na igũrũ? Ũkambĩte gũtũhe anja ĩrĩkũ ya mbere? Ngugĩte nĩ niĩ. Oya mic. Ngugĩte nĩ niĩ. Ya mbere? Ngugĩte hatirĩ. Nĩguo, aha, aya, wacoka watwĩra tũcenjie hatirĩ, watwĩra tuge nũ? Nĩ niĩ. Ĩhĩ. Nĩwe. Nĩwe. Wacoka watwĩra tũcenjie. Muge nĩ niĩ. Eh? Mwerekeri wakwa arauga atĩ kwĩna thĩna wa thauti, ũririkane mic handling. Ndauga nĩ niĩ. Ĩĩ. Rĩu maĩ. Rĩu tũkiuge atĩa rĩu? Twagwa. Gũtirĩ ũndũ tũngiuga, ĩtiguo? Gũtirĩ ũndũ tũngiuga. Nĩguo gũthiaga i, gũthiaga ũguo rĩmwe i. Ũguo gũthiaga. Atũcenjie, nĩwe. Hatirĩ. Ĩkĩra nĩ niĩ. Na ũguo nĩguo mwate maxi 5. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mama Shiko. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũria gĩaku kĩa mũico kĩa maxi 5. Nĩ amu nĩ twarĩkia ciũria cia maxi 5. Mama Shiko ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Hũthĩra sekondi ciaku no ũthikĩrĩrie kĩũria. Na Njeri Her Highness nĩ acokereria. No ũtangĩremwo nĩ gwĩka ũndũ ũngĩ ona e mũnogu atĩa? Ũrĩa ũtangĩhota gwĩka ũndũ ũngĩ ona e mũnogu atĩa? Nĩwe. Ũrĩa ũtangĩremwo ĩ? Kũremwo gwĩka ũndũ ũngĩ kana? Nĩguo ndoria. Ũrĩa ũtangĩremwo gwĩka ũndũ ũngĩ. Njokere kĩũria. Thikĩrĩria kĩũria. No ũtangĩremwo nĩ gwĩka ũndũ ũngĩ ona e mũnogu atĩa? No ũtangĩremwo nĩ gwĩka ũndũ ũngĩ ona e mũnogu atĩa? Nĩ niĩ. Nĩwe. Ona ingĩkorwo ndĩ mũnogu atĩa? Njĩkaga ũndũ ũngĩ. Ũrĩkũ? Amba ũtige na nyathuri aingĩ hau ũguo nĩ you're coming, atĩ? Ugo Mr. Mungai is a happy man. Indeed. Mr. Mungai, oya mic. Yes. So you are indeed. Indeed. You are a happy man. Yeah, I'm a happy man. You are a happy man. Wĩna mũnyaka mũno. Atumia aingĩ matihotaga. Sawa, ũkwenda gĩkaiyũra mũrenda gwĩka basi. Aya, andũ acio nĩ megwatĩra maxi 5. Kumanagia na hau tũgũthiĩ rĩu kũrĩ ciũria cia ciĩko. Haha rĩu nĩho maũndũ mokaga. Oh my goodness. Ici ni mahot. Yule gũkaga haha. Tukwambia na familia the Kamaus, ni amu twarĩkia na familia the Mungais. Familia the Kamaus, karibuni haha. Ũrĩa wa gũcokia oe mic. Ũrĩa wa gũcokia oe mic. Ũrĩa ũgũcokia, ũrĩa ũkwambia na ciĩko anengerane mic. Ĩtuo kwambia? Yes. No ũkore mbĩa. Ambia gwĩciria ũngĩka atĩa ta mbĩa. Ambia gwĩciria ũngĩka atĩa ta mbĩa. Ndũngĩkora mbĩa ũngĩka atĩa? Mama Njeri, coka thutha hanini tu, hanini tu. Yes, right there. No ĩno nĩ yanyui. Nĩguo mũrehe ĩtĩkiei. Haya, sekondi ciaku 30 mundu gwitwo Mr. Kamau cirambĩrĩria thaa ici. Mwaki. Tutinaigua. Mwaki. Mike. Mwaki. Eh? Eh? Haya, hai. Haya, kimunengere Mike. Ona nginya haha tutimenyete nĩ amarainũkia voucher, ona ithuĩ tũtiũĩ nĩ amarainũkia voucher nginya haha tũkinyĩte. Na gũtirĩ kũiyĩra Mr. Kamau, no tũkanja kĩũria kĩu tũmuoe oe kangĩ. Nĩ tũĩ nĩ mũrĩ maitho ma kĩrĩa na ciĩko cia wendo. Ndaiguire gwĩ kĩndũ gĩtagwo love language. Nĩkĩ ũrakĩamba gũkĩndora ũguo? Ũnanyita? Haya. Ũteithĩrĩrio ĩtiguo? Nĩguo ndũkauge ũreka kĩndũ ũtaramenya ĩtiguo? Haya, mũndũ ũgwĩtwo Mama Njeri handĩkĩtwo na Gĩkũyũ na Gĩthũngũ. Kana nĩ gũthoma rĩngĩ? Thoma rĩngĩ. Mr. Kamau. No rĩu hau mũkinyĩte mũtirakiuga ĩno nĩ yanyu. Ĩmũtiroragĩra show mũgathekerera arĩa angĩ. Mũmathekagĩrĩra nĩkĩ? Nĩwaigua? Mama Shiko agĩtheka. Tondũ nĩaramenya nĩ mũthekaga. Nĩ wanyita? Haya. Sekondi ciaku 30 mũndũ ũgwĩtwo Mama Njeri cirambĩrĩria thaa ici. 30 seconds. Sekondi no irathiĩ. Sekondi no irathiĩ. Go. Maĩ ma gwĩthamba. Ngorwo ngĩtarĩrwo ndagĩka. Sekondi. Kabai ga gũkua. Na sekondi 30 nĩ ciathira. Mũnengere mic. Kĩ wĩkaga? Mũici. Ũcio nĩ mũici. Hey, reke njuke ona nĩ ndĩrona mũici ta ũcio. Angĩkorwo nĩ kũrĩ mũici ta ũcio. Iwe nĩ waku. Cokererai haha. Mr. Kamau ũngĩka atĩa mũici? Korwo nĩ we. O ũguo tu, cokereria tu. Ehe, ũngĩka atĩa korwo nĩ we? Ingĩka atĩrĩrĩ. Ingĩka ũũ. Ĩni, kana gũteng'era, ĩtiguo? Kũiya na gũteng'era. Kana ngĩta. Ĩni. Wĩtagwo mũthako. Familia de Mungais, karibuni. Karibuni sana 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 sana. Tukione nginya hau tukinyĩte, ona inyuĩ no mũkore nditũ kana hũthũ. Mũthako ũcio nĩguo mũthako. Hena hũthũ, hena nditũ. Coka thutha kidogo tu. Oya, oya mic. Wauga wambĩrĩriei. We nĩwe ũkuĩte mũnyaka wothe wothe. Nĩwe ũkuĩte mũnyaka i? Nanya nĩ mwarimũ. Hena nditũ na hũthũ. Haya, sekondi ciaku 30 cirambĩrĩria thaa ici. Pancake. Ũririkane sekondi, ũririkane voucher, mũririkane kwĩna voucher ya 5,000. Keki. 5,000. 5,000. Pancake. No hũthĩre njĩra ĩngĩ, nĩkĩo ndĩmwĩraga mũthako angĩkorwo ndaramenya hũthĩra njĩra ĩngĩ. Ngima. Mwana kũhe mwana irio. Sekondi ciaku nĩ ciathira. Kai. Nĩ gũkiuma kĩhũthũ. Biscuit. Kai, ĩyo nĩ biscuit. Kai, arabu nona, nona mũkinya haha mũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, kwĩna voucher. Okorwo ndaramenya, Ngai manini ngĩririkana voucher, ndaririkana voucher. Aca, kaba njoe, nona waingĩra supermarket, ĩkorwo ĩbangĩtwo kaũndũ, tũkorwo twĩ tũingĩ ũguo, ũgatumũra. Ona ti kaba gĩkĩ ya gũtobokia cai-inĩ, ũkarĩa. Nonya arora nĩ pancake tondũ nĩ araundi. Aya mũnenge, nĩwe ũracokia. Aya. Nginya hau tũkinyĩte ona ithuĩ tũtirĩ tũramenya nĩ a marainũkia voucher. Tondũ no manyitanĩre tũcokere cia ciĩko rĩngĩ. Rĩu ndiũĩ ũrĩa gũgĩthiĩ na mbere. Nĩ mangĩtuĩka nĩ agũcokera rĩ, I don't know. Niĩ bata mũtikandware rĩa kamũtĩ. Ngai. Nyambe kuiguira thakana. Oi Ngai. Haya, sekondi ciaku 30 cirambĩrĩria thaa ici. Ngũrwe. Hey. Haya, gĩcokererei haha. Nĩ manyitanĩire kana tũthiĩ na mbere? All right, no na gũthiaga na mbere. Gũthiaga ũguo. Kinya hau tũkinyĩte mwĩroreri wa Ithaga TV nĩ wakĩona ũrĩa twakorwo tũthiĩte oro wega, twambĩrĩirie mũthako wa ciũria cia max 5 cimegiĩ, twacoka twaingĩra harĩa the game ĩkoragwo gũcanjamũka ha mũthako wa ciĩko, nĩ weyonera ũrĩa makorwo magĩka. Kinya hau tũkinyĩte tũkorwo tũkĩmenya maumĩrĩra ma mũthenya wa ũmũthĩ. Right, nginyagia hau tũkinyĩte nĩ tũgũkorwo tũkĩnengererio maumĩrĩra ma mũthenya wa ũmũthĩ ma mũthako wa kĩndũ wa niĩ, nĩguo tuone nĩa mũthenya wa ũmũthĩ marainũka na shopping voucher ya ciringi 1,000 ĩngĩ na ĩngĩ, 1,000, 2, 3, 4, 5 kuma kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda. Kambuni ti ĩngĩ nĩ kambuni ya AMG Realtors. No ũmũthĩ maũndũ nĩ ngũrani. Ũmũthĩ maũndũ nĩ ngũrani, nyamuona ti nĩ ndĩraheana iheo, nĩrio ũndũ ũrĩa wakwa hiyo mamuraka. Hena mũndũ ũngĩ ũroka kũheana iheo kuma kambuni ya AMG Realtors, arĩ we administrator wa AMG Realtors kana artificial intelligence wa Korea. AMG Realtors, karibu sana. Yes, ũhoro waku? Kwega mũno. Watũkĩria kĩ ũmũthĩ tondũ ndona ũkuĩte iheo iheo. Niĩ njĩtagwo Steven kuma AMG. Ngoragwo mwena wa marketing, artificial intelligence. Twĩ haha kũ support this show, tũmĩendete mũno. We love seeing it, na twoka kũmahe ahotani the gift voucher and also a gift hamper. Tukiwaambia thank you so much also for participating, and we really love the show. Niki AMG, yes, sawa. Niki AMG Realtors inyitete guoko andũ arĩa marĩ ihiko-inĩ. Oh, okay, that's a very good point. We love encouraging andũ kuingira ũndũ wa investment, land investment especially, especially as a family, because we know the family is the basic unit. Rĩu tũrenda kũ encourage a lot of investment even from the young families. Even from the young families, turenda kuma encourage muno moke maigithie kwi migunda, na ti migunda tu, migunda area a legit, where you are assured of getting your title deed within 60 days, where you are assured of we are selling something that we truly and we fully own, so that you are sure that you get what you have worked for and what you have paid for. Hihi no tũgutĩrie hanini AMG Realtors rĩ, mendagia mĩgũnda nja wa bũrũri kana mendagia gũkũ bũrũri-inĩ? Kĩu nĩ kĩũria kĩega. We sell land here in Kenya, so twendagia mĩgũnda mwena wa Juja, mwena wa Malindi, mwena wa Naivasha, Nakuru, Diani, Sagana, mwena wa Kiria, nda mention Nanyuki, Nanyuki. So we are everywhere in the country. So ukienda any size, whether it's 50 by 100 all the way to 1 acre, we sell all sizes of land. So you can reach out to us namba itũ ya marketing ũngĩtũ reach nĩ +254 796 888 555. Nĩngũcokerera rĩngĩ, +254 796 888 555. Na no ũtuone on our website. We have a website, www.amgrealtors.com. No ũingĩre hau wone properties iria tũrĩ nacio, on our social media pages, Facebook, YouTube, Twitter, Instagram. Unaweza tupata huko. Hena mũndũ ũreyũria atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ magĩtũhe story cia kambuni, no niĩ ndĩrenda gwĩtwara niĩ mwenyewe, niĩ thiĩ kũrĩ o. Ona ũguo nĩ wega tondũ twĩna actually we have 4 branches now. Twahingũrire ĩngĩ ya kana. So our main headquarters ciĩ haha Roasters, handũ heretwo AMG Center, 3rd floor, nĩ ũgũtũkora hau. That's our main headquarters. We also have an office in Nakuru, handũ haretwo D&D House, first floor. Ona twina another office in Nanyuki, handũ haretwo Nanyuki Business Center on third floor. Na twi Malindi. We are also in Malindi, handũ haretwo Oasis Mall. Yes. Aigua hena third floor nyingĩ. Ĩ third floor. Anya birthday yakwa ndĩronire nĩ ta ĩrathiĩ hau third floor. Niĩ maũndũ maya ma third floor matiranjũka. Welcome, welcome to that. Anyway, yes, nĩwe wĩra mwĩroreri wa Ithaga TV nĩ kambuni ya AMG Realtors. Tũtikwĩraga maũndũ matarĩ ho, nĩwe yonera we mwenyewe. Kambuni ya AMG Realtors ĩrehete ĩgima na moka na iheo iria makoragwo makiumagaria ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu tini ndĩraheana iheo nĩ mũndũ gwĩtwo Steve ũkũheana iheo, ũguo tũgũkorwo tũkĩnengera maumĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩndũ akiugaga nĩ mwĩroragĩra tabarĩra ĩno. Ĩni. Gũtwarana nayo. Rĩu kũrĩ arĩa mahotana na kũrĩ arĩa moka namba igĩrĩ. Tũkorwo tũkĩnengera maumĩrĩra. Korwo tũkĩnengerwo maumĩrĩra. Alright. Haya, family ya The Mungais, twambirie na Ashley-inĩ, twambirie na The Kamaus, etiguo? The Mungais. Haya, The Mungais marĩ na pointi ĩngĩ na ĩngĩ, pointi ĩngĩ na ĩngĩ, marĩ na pointi ĩngĩ na ĩngĩ, pointi 25. Nao family ya The Kamaus, The Kamwenjes marĩ na pointi ĩngĩ na ĩngĩ, pointi ĩngĩ na ĩngĩ. Nĩ mageria kũrũa mbara yao, marĩ na pointi 35. Ũguo nĩ kuga atĩ family ya The Kamwenjes nĩ marainũkia shopping voucher ya ciringi 1,000 ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 5,000. Twambe tũnyite ũgeni family ya The Mungais. The Mungais, karibuni sana. Mwalimu? Yes, yes. Mwalimu? Yes. Mwalimu? Yes. Mwalimu, unaambia wanafunzi ati ni magwa kĩgeranio? Tũramera nĩ mau, meraga nĩ magwa kĩgeranio. Kwanza ati umesema course gani? Electrical installation. Achana nayo. Na nĩ wakora rĩu gũkũ nĩkuo kũritũ. Alright. Hihi mũkorwo mũkĩheo iheo cianyu. Yes. Cia kuma kambuni ya AMG Realtors, nĩo moka namba 2. Number 2. Amũkĩra iheo. Yes. Thank you so much. Ũkũmera atĩa? Congratulations ona gũtuĩka number 2. Thank you mũno na ku-participate, na don't forget we are your investment partner, so you can always reach out to us. Okay, thank you. All right, fantastic. Nĩ wakĩiguĩra na nĩ weyonera nĩ maheo iheo. Ngũkuĩre? Nĩngũkua. Kai. Kĩrĩa kĩnyone nĩkĩo waikĩrio hau. Ta muonie nĩ kambuni ĩrĩkũ kwanja? Ta muonie nĩ kambuni ĩrĩkũ? Kambuni ya AMG Realtors Integrity, www.amgrealtors.com. Na rĩu ndũkwenda tũnene kĩ kĩ hau thĩinĩ? Kai, Mrs. Mungai. Ti ũmũthĩ. Ngai, ti ũmũthĩ ningĩ. Mr. Mungai, ũguo nĩguo aregaga na indo ciake? Aregaga na mali yake. Aya, twambĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Mrs. Mungai. Mrs. Mungai, wakorwo ũkĩigua atĩa gũka gwa kĩndũ wa niĩ kwa Ithaga TV na kuona ĩmũtiroragĩra show ũmũthĩ mwona angĩheana iheo, no ũmũthĩ mwareherwo iheo nĩ kambuni itself ya AMG Realtors, mwakorwo mũkĩigua atĩa? Twaigua twakena mũno na twatĩĩka tondũ nĩ gĩtĩo kĩnene gũtwĩta haha, na ithuĩ nĩ twakena, twakena mũno na mũrathimwo na andũ moke magerie nĩ ama. Nice. Tũthiĩ kwĩ Mr. Mungai. Mr. Mungai, Yes. tũigue kuma kũrĩ we. Ona nĩ ndakena nĩ gũkorwo ndĩ studio ya Ithaga. Nĩ ndetĩkia nĩ ma na nĩ ndakena, mũrathimwo na mũthiĩ na mbere na gwĩta couples. Ĩni. Na kambuni nĩ ya? Kambuni AMG Realtors. Yes. Andũ maigithie. Andũ maigithie. Onawe ũrĩ ũmwe wao. Ĩĩ, na no ngũigĩrĩra. Ĩni, tũcokererie haha. Tũmahũrĩre makobi. Aya, family ya The Kamaus, karibuni sana. Karibuni. Hey, ũmũthĩ mumagarĩtio nginya nĩ jeshi yanyu. Twambĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Mrs. Kamau. Mrs. Kamau, Yes. wakorwo ũkĩigua atĩa gũka gũkũ gwa kĩndũ wa niĩ, na atĩ ũmũthĩ iheo mwanengerwo nĩ kambuni ya AMG Realtors, na to ũguo nĩ inyuĩ mwainũkia shopping voucher ya 5,000 kuma kwa AMG. Nĩ wa mbere ndacokia ngatho na ndera Ngai nĩ wega. Nĩ tondũ kũrio kĩũria ũkahota gũcokia kĩu nĩ kĩama kwĩ Ngai. Wa kerĩ ndacokia ngatho nĩ gwĩtĩkĩrĩka kambuni-inĩ ĩno nĩ tondũ tũrandĩkire oro rĩu ona nĩ hĩndĩ mũthuri wakwa aranjĩraga nĩ tũgathiĩ ithaga. Rĩu ũmũthĩ niĩ kaĩ ngwĩharĩirie thaa 2 mũkiuga mũgũka thaa 4 to tũgũkomete gatoro na Njeru wakwa tũgacoka gagathira tondũ nĩ ngwĩrirĩirie na nyuma na wendo ũcio wa gũka kũ wa gũka gũkũ. So niĩ nĩ ndacokia ngatho na nĩ tũkũigithia na kambuni ĩno nĩ tondũ bũrũri nĩ gũkũra ũrakũra. Ona ithuĩ tũkũranĩre naguo na tondũ twĩna tũboi no twende tũmagũrĩre mĩgũnda onao mathiĩ thĩ icio ingĩ mamenye thĩ nĩ nene. So thank you very much. Thank you. Nice. Mr. Steve, nĩguo etĩkie voucher nĩ yama ta mũrutĩre voucher wambe mũnengere voucher. Etĩkie nĩ yama. Na kwa Mr. Kamau arĩa tũkũmũhenia tũramũhenia. Voucher nĩ ĩno no wĩhingũrĩre one nĩ ya supermarket ĩrĩkũ. Nĩ yama kana nĩ ya maheni? Yama. Rĩu tũhe ũhoro. Tuonie kamera oya oya Mr. Kamau oya heana ũhoro rĩu tũhe ũhoro. Voucher nĩ ĩno na mũthako ũyũ nĩ wa ma. Ũndũ ũrĩa niĩ ingĩenda kuga rĩ, ũndũ wa mbere rĩ, nĩ ngũcokia ngatho nĩ gwĩtĩkĩrĩka gũka kambuni-inĩ ta ĩno na kwaria na kũheana maũndũ marĩa njĩkaga nĩ mahe mũndũ ihinda rĩa kwaria. Na wa kerĩ no njarĩrĩrie hanini ũndũ wĩgiĩ couples. Couples ihinda rĩrĩ couples nĩ tũraigua aingĩ makĩũragana, tũkaigua aingĩ moraga ciana, no niĩ he ũndũ ingĩenda kwĩra couples. Couples wĩ ta mũthuri rĩ, kĩhiko ingĩkĩheania ta mũbira, mũthako wa mũbira atĩ goalkeeper rĩ hatirĩ hĩndĩ angĩthiĩ athake namba 2. Aya namba 2 rĩ hatirĩ hĩndĩ angĩũka anyite ngũri. Rĩu ĩ ndĩ haha mũndũrũme nĩ arũgame mwanya wa mũndũrũme thĩinĩ wa kĩhiko na mũtumia arũgame mwanya wa mũtumia thĩinĩ wa kĩhiko. Okorwo nĩ majukumu mũndũrũme, okorwo nĩ kũrĩhĩra ciana bithi, okorwo nĩ nyũmba kũrĩha, ũcio ti wĩra wa mũtumia. No akorirwo rĩngĩ mwĩna ũteithio wĩ hakuhĩ kũiganana. Rĩu andũ mateithanie. Ũndũ ũngĩ mũthako ũyũ rĩ nĩ ndona nĩ wa ma na nĩ ndacudia. Rĩu nĩ ingĩra kambuni ĩno tondũ nĩ kambuni ĩrathiĩ ĩkũrĩte na nĩ kambuni ĩkũneneha. Marehe mĩthako ĩno Ngai amateithie nginya tũgagĩthakagĩra mburoti. O mũgara tũthakagĩre mburoti magatumagaria ithuĩ. O makaruta mbeca ithuĩ tũgathaka. Hau nĩ hega. Mũndũ ũkaigua nĩ arĩaga buroti. Ũndũ ũyũ nĩ kambuni ũraigua ĩrathiĩ nginya majuti kambuni nini. Na tũkũmũhoera mũthiĩ ũguo mũrathiĩ na mbere na njoke ningĩ mwena ũyũ wa gĩbindi Ngai amũteithie nĩ gũteithia couples. Anyway nĩ mũramaruta kũndũ kũraihu mũno na nĩ nguonagĩra o TV. Mũthĩ ndakuona. Na Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Amen. Haya hamper ĩ haha. Mike kwĩna hamper ĩ haha ina a few things cia AMG no mũthiĩ mwĩrorere and you get to know more about us. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno. Thank you mũno. Amen. Fantastic. Rũrĩ Mr. Kamau tũgĩtũhingĩra na karwĩmbo. Nĩ ngũmũhingĩra na karwĩmbo kamwe gakwa. Mũkwenda ndĩmũhingĩre na karĩkũ tondũ ndĩna nyĩmbo inya YouTube. Tũine o rwĩmbo ũrĩa ũrĩa ũkwenda gũtũinĩra. Ndĩmũinĩre wa wendo. Muthoni Gakoras kando othe. Kenyire gĩbungo tũcoke tũcokere gakoras. Muthoni nĩ ngwendete na ti gwĩtua ndĩtorongoraga ngĩrota nawe ona ngĩbucia bucagia wendo waku ona ngĩbucia bucagia wendo waku tandora maitho makwa tandora ĩ njiyũirwo nĩ wendo waku tandora ĩ ona ngĩbucia bucagia wendo waku ona ngĩbucia bucagia wendo waku. Nĩ ũraigua backup no nĩ mũtumia nĩkĩo tũtanaingĩrĩra tondũ tũtingĩingĩrĩra. All right, yes. Bwana Steve nĩ twakena mũno makĩria na nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa kambuni ya AMG Realtors gũkorwo yumagarĩtie tabarĩra ya Kĩndũ wa Niĩ ona kumagaria ciana Ithaga TV na kumagaria ageni aitũ. Thank you mũno. Thank you mũno for the opportunity on gũtwĩta haha and we really love the show na uendelee mbele kabisa. Yes. And congratulations to the winners. Yes. Asante. All right, haya cokererai harĩa ũguo. Ũguo nĩguo gũthiaga na mbere mũthako-inĩ wa tabarĩra kana mũthako-inĩ wa Kĩndũ wa Niĩ arĩa mendaine. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui. Tũbuate nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria Ithaga TV official Facebook, YouTube, usubscribe, Twitter, TikTok, Instagram. Twikuo ona Wanja wa Wambui haria Facebook, ona Gaturu wa Njeri haria Facebook, nĩ ũgũtũkora ho. Na nĩ twacokia ngatho na nĩ twakena mũno makĩria. O nginyagia mũthenya ũngĩ tũmere bye bye. Kĩndũ wanie ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũgĩ.